Ngai witu. Yes, exactly. And you know, kuna watu wengi sana ambao watasija all the way from abroad. The festive season. Yes. Koraga andu mokaga andu ta the likes of wakina Monio me kuria kuma kuria London. Yes. Ona Mr. John Juma takiri guku ni mokaga they come na ni moyukaga ringi na ringi ukingetia tuindo twao tondu ngo makiri na mo project guku wakora mundu ucio nioka gwika atia guturora kurora tunyamu twake he mundu wirigite kunjira kanjira horo wa mama we Aniko yes Aniko yake ri ni achokire akigura haria hetagwo Ngoigwa wanyita na ikiambiriria gwaka ni akite kindu ta 10 years yes kamucie we kamucie kega na agiaka riria agiakaga ri that is the Anko yes na kaga ya maju riu koguo ni gukine ethire contractor aikimwira uri kwenda mwaki rucio na ndainvolve andu wao aca ni ma contractor maya me guku mundu ate makio waine no wamwikaga atia wamwakiire na project yo ekiria ihinda we tondu ni ka project yo kanene we like 8 almost 10 years yes o ekaga atia wakaga riu ndi aragiukire ni okire last year ni okire last year na okire riu kwihurukira na guku na ndi ari na mutumia na ciana makimwira ori they are not joining him yes they want to live in the land of glory rikuria ngambo omekwenda gutigwo nako riu ena guku ndi okire kuma last year ndi okire ena guku oka riri ati okire ri o last year ori murimu ria ambirwo kumunyita mbere ni arthritis he has been fighting arthritis out of miaka 10 no he's an old man he's 60 something yes boy ajira atiriri that man has not really enjoyed his investment yes tondu riu miaka 10 ungi imagine project ya miaka 10 mundu ena kuuri ni kuga ati ora indo ile ciothe wathukuma na kuuraroria na guku na fiti kibikishwa angekunda muchuva kidogo ri BP ni kagati ni ambataga riu no akimenya muzuri ucio ni undu wa ukenda gukorwo ati ndekwenda gukinoga muno ndari eigirira kwa nyoni yes ndari eigirira kwa nyoni na kiria kwa nyoni bedroom master ira ko akoma kwa guest agora guku ngurumo cia saba yes it's fit maisha inaga balance aina na mundu angimenya maundu ta macio guo ri ndukiyungururagia muno okire last year gwitira andu last year imagine like manya akiuga ati no etikuga ati athiite miaka 10 acha athiite tene muno by the way agitwika aracoke na kindu 63 Anko yake ndi andu aria anjirie mathiite anga miaka-ini ya hindi akoigwa mwere moraga guku yes 90s na ku mbere ya 90s na ku niguo athiite na ku ukaimagine ngiathire kwena miaka 25 riu ambe menye ati ona na miaka 25 no igwa ringi eguthie ringi akihikanirie na ku koguo hena percentage nene ya his life akoretwo agitikira kia the family no agacoka akona atiri ni wega to muthia ni mnoga akiritana no ngainuka ri reke njake ki handu haria ngainukira na tondu project yo ati project yakire na haraka nayo ri the same reason why ndamekaga na haraka ameringithanitie na haria gwika atia agacokera na guku ni agiuka he is on medication yes because gwicia hewa na kuria ri ni amutonyire guku gatagati gaki ka mahindi riu ndahota kwambata nyamu kire icio stairs icio na riu akiri oku ari hau Ngoigwa no aikaraga ngira ta mutumia na ciana maregire ucoka nake no andike mundu wa gukutiragia kugwira na ni mwanake Okwera gari. Otaragira nguo ndombi.
ugicoka korwo ndwi na mahinya rĩu tuge ndwi na mahinya rĩu ucio nĩo mathiaga ati kumũng'etia ti andũ ake o nĩo mathiaga gwĩka atĩa kumũng'etia tondũ nĩ brother ya nyina nĩo mathiaga kũmũikia ritho kana arĩ o hau ahorerete kana ecirĩtie eke atĩ etume rĩu no ecirie tume tondũ andũ acio macokaga kũgĩa na depression nĩwona rĩu all the years yake yothe atũrĩte na kũrĩa gĩtungata kĩ cia family rĩu family nĩ amwĩra we we nĩwe wĩna bata wa gũthiĩ we nĩwe mũhũthũ na githĩ ona ndwakire we ĩka atĩa na nĩtwakwĩraga ũgĩaka ithuĩ tũtikũu tũtirenda gũcoka we ikũrũka rĩu ena gũkũ rĩu na family titarĩ na nĩ tarĩ nĩ harĩ ũkiugaga titarĩ na nĩkĩ nĩ tarĩ tondũ hi nĩ makĩrĩ in communication rĩngĩ ciana nĩ ikũmũhũrĩra after maybe a week or so koguo nĩ mara communicate but then you see distance gĩo rĩ gũtĩ ona gũcommunicate kũu tiramũteithia there is loneliness up there yeah, we are headed there is loneliness up there wĩna nyũmba ya bedroom 6 ĩrĩa wakire kana 5 kana 4 ithatũ cia igũrũ ĩmwe nĩyo ĩthĩ ĩmwe moja ndio iko huko chini icio ingĩ ya guest icio ingĩ rĩ ciĩkĩ cia igũrũ we kwambata rĩ ndũngĩhota wambata gũgĩikaraga thĩ na nĩ staff kuota harĩa mwanake aikaraga nĩ ũkũmwĩra mũcenjanie mũriũ nguo atĩrĩ nĩwona nĩtwathiĩ kũhũra mĩaka 2 nawe gũkũ rĩu nguo atĩrĩrĩ we ũbange toro ũyũ waku rĩ ũtware kũrĩa gwakwa tondũ ndiona tangĩka atĩa tangambata ũnjikũrũkĩrie toro wakwa ũrehe gũkũ gwaku batara githĩ kĩheo na githĩ ti muoyo na arĩa ndakagĩra nĩ maregire gũka ndũgĩthĩrage mũndũ family especially andũ arĩa rĩu ciana mũtumia no ũkĩgeria kũmũiguithia angĩkorwo agĩkwendete but the children nĩ hinya mũno na kũu macoke atĩ moke mambĩrĩrie ningĩ mũtũrĩre ũngĩ gũkũ ciana rĩngĩ ikũrĩire na kũnerereirwo na kũu rĩ nĩ rũthiomi rũrĩkũ ona ingĩũka kũigua na gũkũ gũtakĩrĩ andũ arĩa marereirwo na maciarirwo America rĩ matingĩhota kũbitina gũkũ to be very hard for them ati ukamafiti na guku matingihota ona no marigwo mekwambiriria matingimenya no riwe tondu ni ukiri na hiareni there ona kinu wambitie guku na ni ucokete maybe along the way ni ukaga ukona ringi andu aria mwakoraniire nao uria maraikara ukarirĩria no wende uinvest kana wake retirement home no hori tũrĩ hũrĩra kĩmario mũndũ gwĩtwo Kĩgoci wa Waimbĩri tũmũrie na kũu igũrũ kũhana atĩa tondũ kũtũkĩte gũtirĩ thayũ kũu imagine kwĩrutanĩria ũcio wothe ũgaka nyũmba ĩyo investment yaku rĩngĩ ya mĩaka yothe ĩrĩa kĩndũ ũngĩkorwo ũhonoketie thutha wa rĩu wa like 30 or 40 years of working. In fact, I was telling that man tukiaria nake ngimwira atiri the best advice mangĩhe uncle ũcio wake is areti nyũmba ĩyo nditiguo amĩrenti-rĩ ethe handũ ta gũkũ Ataaramu kũndũ kwĩna andũ na ciana akona akauma agaicigũragĩra mĩthiguiti na thwiti igũrũ kwĩna ciana no ngoigua andũ mehingagĩra ta mũgũtha wĩgwakuona nĩ imba ndũmenyaga kana nĩatũire kana ndũire ũgũkuĩra kũu yes the same thing I would do nĩ ndigĩikara kũu ngĩka atĩa ũkomborithie tene ũthiĩ wethe kũndũ kwĩna andũ aingĩ piũ na ũrakĩbatara oka 1 bedroom kana 2 bedroom na kũrenda kũndũ kwĩna kĩrĩa flat kwĩna andũ aingĩ flat ũkombore thĩ nĩgetha atumia othe mokaga magĩkũgeithagia na airĩtu akĩrĩa ũikarĩte hau nja na ngathĩti na kamũkwanjũ airĩtu a wĩra ũgũkĩigua ngoro ĩteracoka muoyo na ciana ciao guka gĩtikũragĩra tũma present here and there guka nĩ aje nikopoa kuja ũgaikia guoko mũhuko karuta tropical ũgakanengera ndigĩikara atĩ ndĩhingĩrĩte kũu na ngui igĩrĩ ona wangũ itikamenya
ati ona expenses iria nyingi iroka ni undu wa mwanake exactly uri ukiandikite na ku njumbe uri ngi no igukirogota karenti kega handu ha uikare hau na ndukomaga iguru yes ndukomaga iguru riu nduke wataramu kana gwa Kairu kondo kwina andu aingi pio kondo uratumana nginya nao ni makuragia iritu acio magakuria umothe he kindu uratumana magukira na nyeni ngere no kamanengera mutu magakurugira ngima mbere ne micio mokite na no mahuraga nguo ciaku na magathi makanĩka na magacianũra arĩa mamandĩkĩte me wĩra-inĩ aca nĩ ndigĩthiĩ kwĩkunĩkĩra atĩ ndĩhingĩrĩirie kũrĩa mũgumo ngĩka atĩa kana kamĩtĩ ngĩka atĩa ndĩ kũmĩkomborithia tene ũingĩre kahawa west thĩinĩ na ningĩ wacoka amenya ona ningĩ acio matigoka-rĩ ũreka atĩa nayo ũmĩendie niki ureka nayo umendie uriage indo icio kahora uriage indo kahora utangire igoka bata stairs cia ku yes na gutio ndungu wetereire ati ni ukanyi ugatuma wa battery exactly yes we batakire urabatara kinene ukondu gacinwo ri ni gwita mwanake to cio muoni hari ugeka atia ugathikwo o uguo tu yes mundu amwe wakamutwara mugathie nake na ni tigukiuga ati hihi ndakire gicagi kwao uria kiumite no kaingi ni ukaraga andu acio mena kamugunda hiare ni hena kamugunda kangi igĩrĩ kana ĩka ithatũ ciateirwo ũkamũtwarwo kamwena nona mũkindũri-inĩ ũrĩa tondũ ndahota gũitĩka any time rĩ ũkauga no aiguĩte ũkamonia haha ũkendia nyũmba ũkendia nyũmba